Theophilus TV, Murata wa Ngai. Jehova nĩgĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩgĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kũhonokania imoko-inĩ maku hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova wĩ mwarĩkanĩire hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wathuri na atumia na anake na airĩtu na ciana, hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu, hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona, hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori.
Tũcokie Baba gwĩ thũ ciothe cia maro maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha, hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩĩri, ririkana Baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Haleluya. Mwathani arogocwo mũno. Rwĩmbo rũrĩa rwĩkĩrĩtwo kanua-inĩ gaitũ, rwĩmbo rwerũ nĩ rũrĩkũ? Nĩ rwĩmbo ruotorania, nĩ rwĩmbo rwa kuoherwo mehia, nĩ rwĩmbo rwa gũtherio na kwamũrwo, nĩ rwĩmbo rwa kũiguĩrĩrwo tha. Nĩ tha Ngai witũ atũiguĩrĩire, nĩ hinya wa Ngai ũtũkinyĩrĩire, nĩ wega wa Ngai ũtũkinyĩrĩire. Ngai ũyũ ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ, Ngai ndũkae kũriganĩrwo nĩ meciria maitũ, ndũkae kũriganĩrwo nĩ ngoro ici citũ, ndũkae kũriganĩrwo nĩ mĩĩrĩ ĩno itũ. Nĩ tũkinyĩte wega ihiga-inĩ rĩaku, na magũrũ maitũ matiĩhũgũka, matuĩke ma gũthiĩ nyĩmbo-inĩ iria itagĩrĩire, matuĩke ma gũthiĩ maruga-inĩ marĩa matagĩrĩire, matuĩke ma gũthiĩ nyũmba-inĩ cia gonaragũri na karidei na hoi mĩhianano. Magũrũ maitũ mekwerekerio kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tũtũre twambararĩtie Ngai, tũtũre tũgocete Ngai, tũtũre tumbũrĩte na tugĩte Jesũ nĩ Mwathani. Ngai ũyũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Mũrũ wa ithe witũ Daudi akiuga gweterera ndetereire Jehova ongirĩrĩirie, nake agĩkĩhũgũrĩra akĩnjerekera, agĩitĩkĩra kũigua kĩrĩro gĩakwa. Nĩ ũtũgirĩtie maithori, nĩ ũtũririkanĩte na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩ ũhotanĩire ciana citũ, nĩ ũgirĩtie ciana citũ ithikwo, nĩ ũgirĩtie ciana citũ ikue, nĩ ũgirĩtie atumia aitũ makue, nĩ ũgirĩtie athuri aitũ makue, nĩ ũgirĩtie mũthamaki wa thamaki tũkorwo tũrĩ mawaganu-inĩ, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩ twetereire na nĩ ũtũhete gũkirĩrĩria, no twagũthaitha tũtikuuga Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũkirĩrĩirie nĩgetha ũtũrathime na indo cia thĩ, no tũkirĩrĩirie nĩgetha ũtũrathime na muoyo wa tene na tene, nĩgetha ũtũrathime no tũũro mwerũ rĩrĩa tũkuma thĩ ĩno. Tũgũkirĩrĩria maruo-inĩ, tũgweterera maruo-inĩ, tũgũkirĩrĩrio mathĩna-inĩ, nĩgetha tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ngai wakwa, mũthamaki wa thamaki, andũ manaraha indo cia thĩ, makiuga nĩ makirĩrĩirie na nĩ marathimĩtwo, makiuga nĩ makirĩrĩirie na nĩ magĩte na indo cia thĩ. No ithuĩ Ngai tũrakwambararia na tũgagũtĩa na tũgagũkumia, nĩ tondũ nĩ tũkirĩrĩirie na tũkona ũhonokio waku. Nĩ tũkirĩrĩirie Ngai na tũgatongorio nĩ kiugo gĩaku. Nĩ tũkirĩrĩirie Mwathani, ti nĩgetha ũtũrathime na athuri na atumia, onda ti nĩgetha ũtũrathime na ciana, no nĩ tũkirĩrĩirie nĩgetha ũtũrathime na ũhonokio, nĩgetha ũgatũhe muoyo wa tene na tene. Nĩ tũkirĩrĩirie Mwathani na nĩ twetereire na tũtikwaga kũigua
tutikwaga kuona, tutikwaga gwathĩka nĩ tondũ wa mũgambo waku. Tũgũkirĩrĩria biũ o nginya rĩrĩa ũgũtũririkana no tũhe muoyo wa tene na tene. Nĩ tũgũkirĩrĩria mũthamaki wa thamaki, nĩ tũgweterera nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ tũgweterera nĩ tondũ wa ũtũrania waku, nĩ tũgweterera nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, nĩ tũgũkirĩrĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, nĩ tũgũikara tũkirĩrĩirie we Ngai wa igũrũ, nawe ũtwerekere tondũ thĩ ĩno harĩa ĩrorete mũthamaki. Ngai wakwa mwathani wakwa tũiguĩrĩre tha na ndũkareke tume wega-inĩ waku. O ũguo magũrũ maitũ ũmakinyithĩtie ihiga igũrũ, tũtikwĩhũgũra na ithuĩ tũtikuorwo ruoro nĩ Saitani, tũtikuorwo ruoro nĩ mũmena Kristo, nĩ tũkararĩtie mawĩko mothe ma mũmena Kristo, na ithuĩ nĩ tũgũkirĩrĩria, nĩ tũgweterera nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Nĩ tũkararĩtie mawĩko mothe ma hoi mĩhianano, nĩ tũkararĩtie ihiko cia rũme kwa rũme, nĩ tũkararĩtie ihiko cia tumia gwa tumia, nĩ tũkararĩtie ũhoi wa mĩhianano, na tũgakararia ũiti wa thakame. Nĩ tũgũkirĩrĩria kiugo-inĩ gĩkĩ na nĩ tũgũgweterera kiugo-inĩ gĩkĩ. No Ngai wakwa mwathani wakwa ndũkage kũigua kĩrĩro gitũ. Kĩrĩro gitũ nĩ gĩkĩ: ndũkanatũime muoyo wa tene na tene, ndũkanatũime muoyo wa ũtũrania, ndũkanatũime gĩkeno matu-inĩ. Nĩ twĩriragĩria gũgakuona, nĩ twĩriragĩria gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Nĩ tũgũkirĩrĩria maruo-inĩ maya, nĩ tũgũkirĩrĩria mathĩna-inĩ maya, no nĩ tũgũgũtĩĩa na tũgakwambararia mũno Ngai wa igũrũ, nĩ tondũ magũrũ maitũ harĩa makinyithĩtie nĩ kiugo-inĩ gĩaku, magũrũ maitũ harĩa makinyithĩtie nĩ ũmarũmĩtie wega. Jesu, nĩ twagũtĩĩa na nĩ twagũkumia, nĩ twakwambararia mũno mũthamaki wa thamaki, nĩ twakũnenehia mũno we Ngai wa igũrũ, twakũgoca na twagũtĩĩa na twagũkumia. Ndanengera na athuri aya moko-inĩ maku, atumia aya ndamanengera na moko-inĩ maku, anake na airĩtu na ciana nyinyi ndamanengera na moko-inĩ maku. Magũrũ maitũ nĩ ũmarũmĩtie wega, ũkamahanda wega ihiga-inĩ igũrũ. Nĩ ndagũtĩĩa na ndakwambararia Ngai wa igũrũ, nĩ ndakũnenehia na ndakũgoca mũthamaki wa thamaki, tondũ nĩ twĩrirĩirie gũgatũrania nawe. Tũtikwĩhũra na mwena wa rũgongo kana wa na kĩanda kũrĩa kũrĩ na mbugĩrĩrio cia thĩ. Tũtikuorwo ruoro nĩ Saitani, tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũhoya ngai nyeni. Tũgũtũra tũkwambararĩtie we Ngai wa igũrũ, tũgũtũra tũkũgocete we Jehova Jire, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Rũrĩmĩ rũrũ rwitũ rũgũtũra rũinĩte rwĩmbo ruotoria nĩ tondũ wa ũrĩa tũtoranĩirie. We Ngai hamwe na ithuĩ, we Ngai hinya witũ, we Ngai mwĩhoko witũ, we Ngai gĩkeno gitũ. Gũtiramakania ũrĩa thĩ ĩno ĩreharĩria gũtũthinĩkania, gũtiramakania ũrĩa arata aitũ mareharĩria gũtũthinĩkania, gũtiramakania ũrĩa thĩ ĩno ĩratũbangĩra, no nĩ ũtũhandĩte wega na nĩ ũrũgamĩtie magũrũ maitũ wega ihiga-inĩ rĩrĩa rĩtacenjagia kana rĩkagarũrũka. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũtugi, Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũigua-tha. Nĩ tũinĩte rwĩmbo rwerũ rwa ũhonokio waku, nĩ tũkwambararia rĩtwa rĩaku, nĩ tũkũgoca rĩtwa rĩaku, nĩ tũkũrahĩra andũ aya mawĩko maku aya thĩ, aya mũhuro wa riũa, nĩ tũkũhunjia ngoga yaku. Ngai tũhotithie no tũhe roho wa ũũgĩ na wa ũmenyo, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio, ona nĩgetha hinya waku wonekane thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ witũ. Ngai witũ tũririkane, Ngai witũ tũhotanĩre, Ngai witũ tũrũĩrĩre. Ĩkĩra rwĩmbo ruo goci thĩinĩ witũ, ĩkĩra rwĩmbo ruo tũrania thĩinĩ witũ. Ngai kĩgongona gĩtheru, twarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ, nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki. Twehitha moko-inĩ maku, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, na tũĩ we nĩwe hinya witũ, tũĩ we nĩwe Ngai ũrĩa twendete. We nĩwe wĩkĩrĩte kanua gaitũ rwĩmbo rwerũ, o rwĩmbo ruo goci, o tũkũgoce we Ngai witũ. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, nĩ twagũtĩĩa mũno tondũ nĩ ũkinyithĩtie magũrũ maitũ ihiga-inĩ igũrũ. Mĩkinyĩre itũ Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ ũmĩrũmĩirie ihiga-inĩ rĩrĩ, ũguo tũtiĩgarũrũka. Tũteithie tũkirĩrĩrie maũndũ marĩa tũkuona thĩ, tũteithie tũkirĩrĩrie maũndũ marĩa tũkũigua thĩ, na nĩ tũkũina rwĩmbo rũrũ gweterera. Nĩ tũretereire Jehova, nĩ tũraiguaga maũndũ maritũ thĩ, nĩ tũronaga maũndũ maritũ thĩ, no nĩ tũrakirĩrĩirie kiugo-inĩ kĩa Ngai na nĩ tũtoranĩirio nĩ Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, ndamahitha guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya.
maguru ma thuri aya, maguru ma atumia aya, maguru ma anake aya na airĩtu aya, ona maguru makwa Ngai mohe wega ihiga-inĩ, manyitie wega ihiga-inĩ, tondu ihiga nĩ Jesu Kristo. Ihiga nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ihiga nĩ ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩa kwa Ngai. Ndũkareke magũrũ maitũ moime ihiga igũrũ, nĩgetha twĩhande wega, nĩgetha twarie mũgambo waku wega, nĩgetha twanĩrĩre ngoga yaku wega. Twĩhithĩte guoko-inĩ gwaku, tũĩ we nĩwe Ngai witũ. Ciana citũ ci moko-inĩ maku, ciana citũ cianake, ciana citũ cia airĩtu ci moko-inĩ maku. Itikuohwo nĩ Shaitani, nĩ twaregana ciana citũ thamaki-inĩ ũyũ, ona cio twacihanda ihiga-inĩ rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twahanda magũrũ ma ciana citũ makinyange ihiga rĩrĩ, metwo nĩ ũtharia matigũkinyĩrĩka, metwo nĩ ihiko cia rũme kwa rũme matigũkinyĩrĩka, metwo nĩ ũhoi wa mĩhianano matikũthikĩrĩria mĩgambo yao, megũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tuhotanĩre Ngai wa igũrũ, tuhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tuhotanĩre hamwe na ciana citũ, tũrũĩrĩre mũthamaki wa thamaki. Nĩ tũkwenda kũina rwĩmbo rũrũ, nĩ tũrakirĩrĩirie thĩinĩ wa thĩ ĩno, nĩ tũretereire thĩinĩ wa thĩ ĩno, na nĩkuo kũrarĩ ihiko cia rũme kwa rũme, nĩkuo kũrarĩ ũhoi wa mĩhianano, nĩkuo kũraitangagwo thakame, no tũrakirĩrĩirie kuo o tũgwetereire, na nĩ watwĩhokera muoyo wa tene na tene. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Ndahitha ndungata ici ciaku na ngombo ciaku iria wĩhokeire wĩra ũyũ Mwathani mathaa-inĩ maya ma rũcinĩ, guoko-inĩ gwaku kũrĩa kũrĩ hinya, guoko-inĩ gwaku kũrĩa kũrĩ ũhoti, guoko-inĩ gwaku kũrĩa kũrĩ ũhotani. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, tũrũĩrĩre tũhotanĩre, tuiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa ũrĩ uge amen, amen, amen. Kaigera mutego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumu mũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa irĩ rũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka. Mũthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna, na ngaiyũrwo nĩ kĩeha.
thĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie gĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Theophilus TV, ndoka gũkũgwata ũgeni kĩũngano-inĩ kĩrĩa tũgakorwo twĩna kĩo mweri wenana kuma tarĩki 16 nginya 18 kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Rathimo mũno nĩ Ngai ũkĩharĩrĩria gũka. Nĩ niĩ Pastor Daniel Karanja na niĩ Pastor Carol Njeri. Ngai wa muoyo amũrathime. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
mawaganu na mabatithio utatu-ini mutheru ni mubatithio niĩ ndabatithio nderi ndũrũĩ maĩ magĩtherera mehia mathira mawaganu mathira ngatuĩka kĩũmbe kĩerũkia Jehova nĩ mũbatithio niĩ ndabatithio nderi ndũrũĩ maĩ magĩtherera mehia mathira mawaganu mathira ngatuĩka kĩũmbe kĩerũkia Jehova. Ni arogocwo muno Ngai witũ aroneneha nĩ njũĩ nĩ mwatinda na thayũ wa Mwathani na nĩ mwatinda mũmenyereirwo wega nĩ Ngai witũ na no tũkiuma na inyuĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio na twakĩgĩa na ihinda rĩega rĩa gũkĩaria o kiugo kĩa Ngai na rĩu ningĩ no tuonana rĩngĩ na inyuĩ twarie o kiugo kĩa Ngai rekei tũrĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia ona kana kĩgarũrũke. Thayũ na ũtugi wa Ngai nĩ mũingĩ, ona hinya wa Ngai nĩ mũingĩ, ona ũtorania wa Ngai nĩ mũingĩ. Na tondũ Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, hinya wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na inyuĩ. Mwĩkaribu sana arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri matiganĩte, o harĩa ũrĩ, o harĩa ũrathikĩrĩria, harĩa ũrerorera ũrĩ. Nĩ ndĩranyitire nĩ kũrĩ methikagĩrĩria me wĩra-inĩ audio ya Theophilus FM na Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, tondũ rĩngĩ nĩ njũĩ no mũkĩremwo nĩ kwĩrorera mũndũ e wĩra-inĩ, no nĩ kũrĩ mekĩraga tũiyabũ na magĩthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria. Nĩ tũkenetio nĩ Ngai, niĩ hakwa mwene nĩ ngenetio nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũrĩithia ngoro ĩno yakwa, meciria makwa na akamenyerera. Ũguo ndĩ na ũira wa atĩ Jesũ nĩ mũhotani na nĩ oimire kaburi-inĩ, na ndĩ na ũira ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ atĩ Jesũ aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. O mũndũ aragia ũhotani ũrĩa ahotanĩirwo, na nĩ ndahotanĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ mũno, na ndacokeria Ngai ngatho nĩ kũnjĩhokera ihinda rĩrĩ, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, kwaria mũgambo wa Ngai na kwaria kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio na no tũrathomire mũthenya wa ira, na tũragĩkorwo harĩ o harĩa tumĩte, harĩ o harĩa tũkinyĩte na harĩ o harĩa twerekeire. Na harĩa twerekeire Ngai no egũtũhe ũũgĩ, Ngai no egũtũhe ũtaũku, Roho Mũtheru wa Ngai no egũtũtongoria nĩgetha tũtaũkwo na tũnyite kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Thayũ wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ, na ũtugi wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na inyuĩ, na wĩhokeku wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na inyuĩ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Na twĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 13, thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 13 ira nĩ tũracokereire laini ya 8 na tũraria ũhoro wa andũ kũinamĩrĩra mĩhianano. Na no wega tondũ andũ nĩ maroiga nĩ marataũkwo na makahingũka maitho ũhoro-inĩ wa kũinamĩrĩra mĩhianano, na ũgataũkwo mũhianano wa kũhoywo
no uingĩrio nginya gwaku nĩ mwana waku, no uingĩrio nginya gwaku nĩ mũthuri waku, na no uingĩrio nginya gwaku nĩ mũtumia waku. Bwana asifiwe sana. No uingĩrio gwaku nĩ mũndũ o wothe. Na nĩkĩo ũrona ciana rĩngĩ nĩ irathiĩ ikoma mũtwe ciana kena cia airĩtu, magathiĩ makoiga mathiĩ kũrutwo kĩrĩra. Kwanja hũthĩre kiugo gĩkĩ gĩa single mothers. Single mothers nĩ njũĩ nĩ marĩ na thĩna arĩa mena anake, tondũ nĩ magerithĩirio ruo-inĩ, aingĩ ao nĩ ciana ciao cianake, mathiĩte na kũu nja makarutwo irĩra cia ndaimono, irĩra itaragocithia Ngai wa igũrũ, makenda goka kũrutana kĩrĩra kĩu nyũmba, tondũ marona nĩo arũme mũciĩ-inĩ ũcio, marona nĩo athuri mũciĩ-inĩ ũcio, makanyarara manyina, kĩrumi kĩa mbere gĩkaingĩra, tondũ mũndũ wa gũkanyarara ithe kana nyina ũciara ũkua, na hau matirutagwo mũno sana arĩa matarĩ na maithe, na arĩa maithe mao hihi makĩhurũkirio nĩ Mwathani, kana arĩa magĩtiganire magĩteirwo. Maruo macio andũ nĩ makoretwo makĩgerera thĩinĩ wamo. Nĩ ũkorete kwĩna ruo thĩinĩ wa family-inĩ, tondũ nĩ ũrakora wĩ wiki na ũrarera ciana ciaku wĩ wiki, ũgakoraga mwanake waku akinywo nĩ ihinda rĩa kũgimara, brothers ciaku tondũ nĩ amwe na ũrĩa ũngĩ makahoithia mwana waku mĩhianano, na nĩma magoka makoya mwana waku makamũtwara kũrĩa mekwenda, makamũroria kũrĩa mekwenda, na mwana ũcio agĩcoka moko-inĩ maku arakuona ta ikũmbĩ rĩtarĩ mbembe, ona akarigwo we wĩkĩ na wĩũ. Na maragũthũkĩria mwana meciria na ti magũthomithĩrie, marakũmĩria mwana mũtwe ti magwakĩre ploti, ti makũhere mũtu. Mwathani arogocwo. Rĩu single mothers magakorwo nĩ marĩ na mathĩna maingĩ, na nĩ marĩ na maruo maingĩ, na nĩ marĩ na ruo rwĩ thĩinĩ mũno kũrĩa maragererio nĩ family ciao. Na ngakena nĩ kũmenya ithuĩ nĩ tũtaũkĩtwo na tũtikũria andũ maikare ũrĩa marenda, ona ithuĩ ndũgatũrie, tuge ũrĩa tũkwenda, twĩrirĩirie gũtũra kiugo-inĩ kĩa Ngai. Kiugo kĩu ũrona tarĩ kĩo gĩkinyu gĩaku, niĩ ndingĩkĩigua na ndingĩgĩthikĩrĩria hamwe na nyũmba yakwa. Nĩ gĩaku ikara kiugo-inĩ kĩu, kĩrĩra-inĩ kĩu, we na mũkaguo na ciana ciaku. No kĩrĩa tũkũhota gũthara nĩ tũgũthara, kĩrĩa tũkwarĩria kĩigue ũhoro wa kũinamĩrĩra mĩhianano nĩ tũkwaria, na mũndũ wa kũigua nĩ ekũigua na kũnyita nyite, mũndũ wa gwĩtĩkia nĩ egwĩtĩkia. Mwathani arogocwo mũno. Ciana nĩ inyarirĩtwo ũhoro-inĩ wa ũinamĩrĩri wa mĩhianano, nĩ harĩa mathaa marathirire, na nĩ cingĩrĩtio ũhoro-inĩ wa mĩhianano mũno nĩ a mamawe, nĩ a baba wao mũnyinyi, tondũ rĩngĩ your sister nĩ agĩkuirie agĩtiga mwanake, kana arĩ ona mwanake. Bwana asifiwe sana. Na akĩgĩrĩire mwana hau riko-inĩ, na ũgakoraga mwana ũcio nĩ omio mũtwe nĩ mama wao, nĩ baba wao mũnyinyi, nĩ cousin yake, na aciari magakorwo no marakaya. Mwathani arogocwo mũno. Jesu mũthamaki wa thamaki arothamakĩra ciana cianyu cianake, arothamakĩra ciana cianyu cia airĩtu, na Ngai atwarane hamwe na inyuĩ mĩkĩre-inĩ yanyu ya maũndũ. Nĩ njũĩ nĩ mũgwĩtĩkania na niĩ maũndũ macio ndĩraria ti mageni na inyuĩ, tondũ amwanyu no mahĩtũkĩire maruo-inĩ macio, na no mahĩtũkĩire mathĩna-inĩ macio. Nĩ njũĩ nĩ Ngai ũgũthara rũciaro rwanyu, nĩ Ngai ũgũthara ciana citũ cianake, ciana citũ cia airĩtu. Na nĩkĩo ũrakora mũirĩtu ndaraigua thĩna kũingĩria ndawa ya kũrebia nyũmba kwa nyina, na matiretigĩra athuri thikũ icio, na matiretigĩra maithe, na matiretigĩra manyina, tondũ ũhoi wa mĩhianano nĩ wambararĩte mũno. Na kiugo kĩa Ngai kĩratwĩrire atĩ arĩa matũire gũkũ thĩ nĩ kũmĩinamĩrĩra makamĩinamĩrĩra mamĩhoe. Nĩ kũrĩ Ngai ĩrambarario ya waganu, nĩ kũrĩ Ngai ĩtheremete mũno ya waganu, nĩ kũrĩ Ngai yambararĩtio mũno ariũ na ithe witũ. Na nĩ ũbatiĩ nĩ kũmenya mwarĩguo ekĩgongona-inĩ kĩrĩkũ, nĩ ũbatiĩ nĩ kũmenya mũrũguo ekĩgongona-inĩ kĩrĩkũ, tondũ kwaya gũkorwo ekĩgongona-inĩ kĩa lesbianism nĩ aingĩria kĩgongona kĩa Ngai ĩngĩ gwaku mũciĩ, na we ndũrĩ mũhoi Ngai, we ndũrĩ lesbian,
menyerera ngoro yaku, menyerera meciria maku, menyerera ngoro yaku na meciria maku. Ono ke address undu ucio no ke waria o menyerere muno muru na mware wa ithe witu. Mwanake waku ni ingiria kigogona kia ngeizimu mucii na ndu uyu uramwita kababa no roigo kababa gaikare uria kwenda we o uria gekwenda kababa uria kariuga. Mwathani arogocwo tondu ihinda ni ikinyu, andu othe mahoe mihianano na mahoithio mihianano na hinya. Ugakoraga kababa kau niwe arakagurira mubuto wa gucagi, kababa kau niwe arakagurira kiratu no ni kagi. Uguo niwe uratumberia Ngai ino, niwe uratumberia uhoi uyu wa mihianano. Ni kurito ari na rithe witu, na nikio ndamurire mureke twarie thiini wa kugurira 13 nigetha ndimuhe uhoro gatagati-ini ka maundu maria andu maragerera thiini wamo. Muiritu waku akiumagara agithii thukuru lesbian, niwe muheaga tigiti, niwe muheaga gia kuria na gia kunyua, ona niwe mwiraga tukue turie gwikira na turia akoragwo mu sexy na turia akoragwo atari mu sexy. Ukamwira mwana wako wihumbe gaka mwiri nduhithagwo muno, ni kuhoya urahoya mihianano, ni kuinamirithio uinamirithitio mihianano ni mwariguo na muruguo na nduramenya. Kigogona kio hoi wa mihianano gigwa kunyumba thiini. Mwathani arotuiguirira tha ari na rithe witu tondu daimono ni ciihitite, daimono ni ciihitite, daimono ni ciihitite na ikehita muno. Na wakorwo wina mwana, kenaga wona mwana waku, kenaga wona muiritu waku, ona mwaikara thi mwacira kiugo kia Ngai ukamuragia na riu mwari wa ithe witu ri mwana wakwa ndukaingire mwena uria ungi, ndukaingire hiko-ini cia rume kwa rume, ndukaingire hiko-ini cia tumia gwa tumia, tondu ciurite kuo thiini wa mayuthi-ini, ciurite kuo thiini wa makanitha, gutire kundu itari. Na ndikwirwo ndigukwira gwi kanitha mutheru ati utari na mwanake wike hiko-ini kia rume kwa rume, ndigukwira kwina kanitha mwega utari na muiritu wike hiko-ini gia tumia gwa tumia. Na ithuĩ nĩ twaragia na andũ aingĩ tani andũ nĩ mahingũkagĩra ngoro mũno rĩrĩa tũratũngana nao na tũkaria mũno nao na tũkendana mũno. Nĩ metĩkagĩra kũnyumbũrĩra, akanjĩra na usiambie dadi, wacha nitakwambia ukweli, niĩ nĩ ndĩ girlfriend mwenzangu. Ungegokaga kwĩra mimi na nĩ mwanake, mimi ndiye nakuanga bibi ya huyo mzee. Na mara ya kwanza alinipatia 200 niende ninunue trouser na lofa. Lofa gakiuria ni ndu, gakirwo ni turatu twiho twitagwo lofa, ndiye twagitirwo uguo no. Mwathani arogocwo muno. Uguo ri lekei ari na rithe witu tunyitane moko tondu ni kwihu na ni kuritu. Uhoro wa kuhoya mihianano ruta uira wa ngoro yaku, ruta uira wa meciria maku, ruta uira wa mwiri waku. Uge ni ndikoinamirira mihianano ndi thiini wa ihiko-ini cia tumia gwa tumia, ndikoinamirira mihianano ndi thiini wa ihiko-ini cia rume kwa rume. Ndiroiga kwi mwana mwega na ti mwana waku ndiracambia, uririkane ona ni ndi muciari na ndina ciana nyingi, ni ndi ciana nyingi, na tondu ndi muciari ri Ngai witu arotuteithia. Ndingirutira mwanake wakwa uira, ndingirutira muiritu wakwa uira, no ni ngwaria mugambo uiguike thi yothe nigetha tumenye uhoi uyu wa mihianano na kigongona giki kia uhoi wa mihianano gikinyiriire andu othe maturaga guku thi. Ona we wakorwo ni urugamite wega kiugo-ini kia Ngai, menya muthuri waku uria atari, menya mutumia waku uria atari. Ni ndiramakire muno muthenya ungi mutumia ukite kumbura, na undu uria wari wa magegania mokite kumbura marieri, magioka kumbura ni manyitanire uruti-ini wa nda, muthuri na mutumia. Na moka kumbura ni manyitanire uruti-ini wa nda, ndigukimagweta maritwa. Mutumia akijira ndi no ndugwenda gukwira private, muthuri akijira ndi no ndugwenda gukwira private. No karigwa tiriri ino na ni nyumba imwe ri undu private wo imako ari na rithe witu, undu wa hithori wo imako ugakimerwo na ni wega tondu riri wahota kunjira kaundu karia gakurakaritie muno na ringi ndwihota kwira mutumia waku kana muthuri waku. Ngeigua tu undu turendererwo private ni muthuri na mutumia, muthuri agaga kwira na riu ri ni uhoere Ngai muno andute kihiko-ini kia rume kwa rume, tondu mucii ngoragwo ndi kuo ceremonial, ngoragwo ndi mucii ceremonial, noguo niguo ngiciikaga, noguo niguo itarie na niguo ihana. Monanagia atumia ao ceremonial na muone ni athaka,
no me hau makigeria kumuhinga maitho. Bwana asifiwe sana. Agoka kanjira mutumia nake agoka kaundu private na ngamwira kau ni gaito nawe hinga ona ndigitinda ngira mutumia kana muthuri agoka kwira na niĩ ni ndi mutumia murata ngoragwo ndi lesbian na ni niĩ rikurutaga airetu ni nyingiritie atumia ingi muno na riu tondu ni turari reconcile na muthuri wakwa ri tugwikate ni getha nyume kihiko-ini gia atumia gwa atumia. Muthuri ndoi mutumia ni lesbian, mutumia ndoi muthuri ni gay. Uguo ri kiugo giki gikahinga ari na rithe witu thiini wa laini ya 8 na maandiko maratwirire atiri thiini wa kuguririo 13 laini ya 8 na andu othe aria matuire guku thi ni kumeinamirira makameinamirira mamehoe mundu o wothe ni utandikitwo ritwa ria kibuku-ini ria muoyo riria ria gaturume karia gatuire ge gathinje gwatari ria thi yambiriirie kumbu. Ugakoraga andu acio ni makumburira no gutire mundu uyu uri ungi ni kwihithanira mehithanire na aragi mutumia ucio njirire kuhindi mutumia wake acokire uria mundu agicokaga agikora mutumia ucio murata wake egwake bedroom. Muthuri agikora mutumia murata wa mutumia wake bedroom na riu mutumia ri ndakiuragio muno tondu ko ni mundu rume ni mbare ngi ari kuo no muthuri ndeciririe tondu mutumia riria amenyire niguoka ambiriirie kuina we wangania nie ndigukuhatithia rumu ino yaku ringi ndingikuhatithia ringi ni uditithagia wira muru muno riria ndoka gugucerera ndio muthuri arugamite hau aretua ndaramuona ni unjirage nginya ngubangagire nguo ciaku muthuri akimuria niki ureka haya kawi haha nyina itha wa ng'ania. Bwana asifiwe sana. Na muthuri ndahiuhire gwiciria tondu aranjiraga ni kahinda ka miaka 4 mithiru hindi uhoro uyu tiraibukite muno no ni kigongona gikuru muno kia daimono agigithondeka indo agigithondeka nyumba niguo akiuga ndugu ino yanyu ni yakira yani umuthambithagia nginya bedroom ni ndimuthambithagia nginya bedroom ndoi riu muratari undu mutarahithana ri. Bwana asifiwe sana. Ni uri kora mutumia ikarite gwaku kamuria ukire ri njukire thainya cia ruci na watindo gikate ni uri kora muthuri atindite na muthuri waku muria wathiku mumako muhana atia niki mureka na thiku ici ni kuru. Bwana asifiwe sana. Saitani ni ehitite na ndungirutira nginya muthuri waku wira ndungirutira nginya mutumia waku wira tiga aria makuritwo na makohoro cioho-ini cia daimono ndungirutira mwana ucio waku wira. Anake aria marutite wira kuri nie ni aingi airitu aria marutite wira kuri nie ni aingi ona kuri angi mokire brothers makijira nie koragwo ndi gay na ndacokire kuria rais ona my brother uyu munyinyi ningi na nie mukuru tugwikate ari na rithe witu ndukorote mundu no rekei tuthie na mbere na guthaithana na tuthie na mbere na kuhoya Ngai muno ni tondu Ngai ni agutuiguirira tha na ni mundu uri okwenda gukurwo mundu uri okwenda kumbura no ige Jesu ni mwathani oige Jesu ni mwathani na gutiri kindu kihingicite andu ari na rithe witu tohoro wa andu othe kuhonoka. He rwimbo rwainitwo ni muthuri umudirikana getagwo atia ona itharia mwathani arogocwo ona ngombo cia konde tari ni angiongerera ona ngi mwathani arogocwo lesbiani mwathani arogocwo yatwikire itheru ndirikana no wainete rwimbo riu na Ngai amurathime. Bwana asifiwe sana.
Uguo nĩ tũthomete maũndũ maya na no tũrathiĩ tũgĩthomaga na no tũrathiĩ tũkĩnyitaga, no menya waigua kiugo kĩa Ngai gĩkiuga atĩ andũ othe arĩa matũire gũkũ thĩ nĩ kũmĩinamĩrĩra, makamĩinamĩrĩra mamĩhoe. Kaingĩ nĩ twambĩtie kũbocwo kũhoya mĩhianano tondũ nĩ kũhandĩtwo kĩgongona kĩũru mũno gwaku nĩ mwarĩguo, no ndũramenya. Nĩ kũhandĩtwo kĩgongona kĩũru mũno gwaku nĩ mũrũguo, no ndũramenya. Single mothers nĩ mahandĩirwo igongona njũru mũno nĩ arĩa maciaranĩirwo nao. Ta rĩu hĩndĩ ya kũgimarithia ciana makerehera, na nĩma warorwo na ũgĩkũyũ-inĩ gũtirĩ mũndũ rũme ũngĩgĩtirwo nĩ mũtumia, no ũgakora arĩa moya mwana waku arĩa mũciaranĩirwo nao ankwa mwana, Bwana asifiwe sana, magakorwo andũ acio me igongona-inĩ cia kwarahũra maroho. Mwana waku agĩũka agokoi kwarahũra maroho na arakuona ta mũtumia mũihiana nĩwe nyina. Kĩgongona gĩkaingĩrio gwaku mũciĩ na ũkambĩrĩria gũthaitha mũrũguo, githĩ ndwakĩmũinamĩrĩra. Ũkambĩrĩria gũthaitha mwarĩguo, githĩ ndwakĩmũinamĩrĩra. Thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wa Isiraeli nĩ muonaga na nĩ tũthomete maandĩko macio na no tũkũmacokera. Nĩ kũrĩ andũ mainamagĩrĩra ngai cia mĩhianano makagĩa na mwenjera wao, na nĩguo gũkoraga mũndũ enjetwo mũhũko atekũmenya rĩa rĩithaga rĩa kũgocithia ngai cia mĩhianano. Ũguo na andũ menjetwo mũhũko akanina njuĩrĩ haha biũ agatigia njuĩrĩ haha, ĩyo nĩ design. Na andũ acio nĩ mamenyekaga nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga nĩ tondũ wa mwenjere wao, nĩ tondũ wa mũikarĩre wao. Ngai nĩ ekũrehe ũndũ na nĩ arehete ũndũ wa gũtũma andũ arĩa marĩ ũhoi-inĩ wa mĩhianano makamenyeka. Toguo andũ acio menjaga mũhũko, Bwana asifiwe sana, mamenyekaga kiugo-inĩ kĩa Ngai makamenyeka. Aya nĩ arĩa mainamagĩrĩra ngai cia Baali, nĩ arĩa mainamagĩrĩra mĩhianano, nĩ arĩa matagararaga mĩaki. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũthara na Ngai witũ arotũhotanĩra. Ona ũngĩona mũndũ wenjetwo mũhũko na ũmũthĩ, niĩ ndirikanaga maandĩko ma Ngai ũrĩa moigaga, na nĩkĩo ndĩrakwĩrire ũkandĩkaga ũndũ ngoro-inĩ yaku, ũkandĩkaga ũndũ meciria-inĩ maku, ũkandĩkaga ũndũ ngoro-inĩ yaku, tondũ ndĩrakwĩrire gĩkĩ nĩ gĩkũhingwo na nĩ kĩrĩhingwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame akĩenda inamĩrĩrwo we. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Na ũkoraga menjetwo mũhũko na makenjwo gacigicagi haha kaũndũ yarĩ sign na nĩ ngũmwethera maandĩko macio nĩ ngũmaruta rĩu tũtanarĩkia. Mwathani arogocwo. Nĩgetha tũtiaragia matũhũ, twaragia ũndũ ũrĩa wĩho na twaragia ũndũ ũrĩa Roho wa Ngai atũteithĩtie. Ũguo twĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 13 kamũraini ka kanana o harĩa tũrathomire ira. Nĩ ngwenda rĩu wambĩrĩrie kũhingũka meciria maku, nĩ ngwenda wambĩrĩrie kũhingũka maitho maku, nĩ ngwenda wambĩrĩrie kũhingũka, wambĩrĩrie kuona maũndũ na njĩra ĩngĩ. Nĩ njũĩ mũtiendaga ciana cianyu ikĩhutio, na nĩ njũĩ mũrĩ ahonoku, na mũtiendaga ciana cianyu ikĩarĩrio waiya ũrohutia wakwa we. Ciana rĩu nĩ ciatigire gũtuĩka cia andũ othe thĩinĩ wa society. Ti rĩrĩa ithuĩ twahũragwo nĩ athuri othe itũũra. Ona ũngĩakorirwo na mbira bara, ũkĩhũra mbira barabara-inĩ kana ũkĩhũra nyororoka wone mũthuri o hau wamweheragĩra biũ. Ona inyuĩ nĩ mũĩ wega mũngĩakorirwo mũkĩhũra mbanya bara, wone mũtumia o hau kana mũthuri mũkũrũ ũroka, woyaga mũbira ũcio na mbanya icio cienyu mũkehitha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha. Rĩu ũngĩhutia mwana wa mũndũ nĩ ũgwati mũnene mũno, nĩ ũgwati mũnene mũno. Atĩ wakwa aratwĩrire tũrakũra na ũrimũ twĩna ithe. You are saying the truth, Bishop. Ngai witũ arotũteithia. Tũroiga ũcio nĩ ũrimũ, nao maroiga ũyũ nĩ ũrimũ, no nĩ gũkũmenyeka Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ, na nĩ gũkũmenyeka Ngai ũrĩa we nĩ ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa raini ya 9 no tũrathomire, na nĩ ũhoro ũcio ngwendaga gwĩkĩra hinya. Akorwo kwĩ mũndũ ũrĩ gũtũ kũigua nĩ akĩigue.
menya uhoi wa mihianano uingirite nginya gwaku rungu ruriri, uingirite nginya gwaku kitchen, uingirite nginya gwaku bedroom, no nduramenya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩtha, no nduramenya tondu nĩ kĩgongona kĩingĩrĩtio mũciĩ gwaku, no nĩwe ũkĩrĩhagĩra nyũmba. Rĩu ũgũgĩka atĩa? Arabu nĩwe ũkĩheaga gĩa kũrĩa. Ng'ania nĩ ũrĩire gĩtheri na ndiroiga mũingate ciana, nĩ kũrutana ndĩrarutana. Ngai nĩ ekũmagarũra. Mũthuri waku ima hiko-inĩ cia ũrũme kwa ũrũme, na nĩkĩo ũrona mĩciĩ mĩingĩ momokete ũguo, nĩ kĩgongona gĩkĩ kĩa gĩithĩ. Niĩ ndĩmũrugagĩra ngamũiganĩria hau arĩe kana aikare, tondũ ndakĩrĩ na wĩra wakwa niĩ. Ngai nĩ atũteithie. Mĩhianano nĩ hoetwo. Kwĩ hĩndĩ ndaiguĩrĩire president wa Uganda tha, ngiuga nĩ akararia ihiko cia ũrũme kwa ũrũme, na ngĩra mũtumia wakwa nĩ akararia ihiko cia ũrũme kwa ũrũme, na nĩ acirega. Na andũ aya menye Kamau mwerũ ndendaga gũkarario. Ngĩmwĩra Makuburi oigire gũtirĩ korona, gũtirĩ korona, gũtirĩ korona. Rĩngĩ Makuburi agĩthiĩ kugĩra gũtirĩ korona kũraihu, gũtekũmenyeka kĩrĩa gĩatũmoimĩrie. Bwana asifiwe sana. Hingũkai maitho, na ngwĩraga wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone, na waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue. Na thamaki aingĩ arĩa makarararie na ũhoro wa korona a gĩtarũ kĩa Afrika, gũtingĩaga erĩ atatũ ana makuire. Mwathani arogocwo. No nĩ kaba gũkua warĩtie, no kararĩtie, na nĩ kaba gũkua ugĩte, tondũ wagĩkua no ũndũ ũtoigĩte ngoro-inĩ yaku, wakĩũtwara kũ na nĩ ũkuire. Ndũwarie, andũ makoigaga nĩoigĩte, nĩoigĩte, nĩoigĩte. Jesu witũ ota ũkũiguĩra tha kũhingũrĩre, to ti kuga tũrĩ agĩrĩru gũkinya ikenero, nĩ kũgeria tũgeragia, na nĩ gũthingataga tũthingataga. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Thĩinĩ wa raini ya 10 maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, mũndũ angĩkorwo nĩ wa gũtahwo nĩ egũtahwo athiĩ. Nĩ waigua ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga, ta thoma hau kwanja na wĩyandĩkĩre ngoro-inĩ yaku na capital letter. Mũndũ angĩkorwo nĩ wa gũtahwo nĩ egũtahwo athiĩ. Mũndũ wa kũrũgama na rũhiũ ndarĩ hingo atakoragwo nake na rũhiũ. Hau nĩho harĩonekaga ũkirĩrĩria wa andũ arĩa amũre ona wĩtĩkio wao. Bwana asifiwe sana. Toiga ameni na uge na capital letter. Hallelujah. Atĩ mũndũ angĩkorwo nĩ wa gũtahwo ndũkũgiria tahwo ona mwarĩ guo, ona mũrũguo. Nĩ tũgũkĩrĩra ciana ici no nĩ itahirwo, nĩ tũkũrĩrĩra athuri no nĩ matahirwo, nĩ tũkũrĩrĩra atumia no nĩ matuĩkire nĩ agũtahwo. Tũgwĩka atĩa ari na rĩnde witũ? Kwĩ hĩndĩ Johana Mũbatithania oimire thĩinĩ wa Asadukai, na akiuma thĩinĩ wa Akaridei, na akiuma thĩinĩ wa Afarisai na andĩki marũa. Mwathani arogocwo. Agĩthiĩ gwĩtũria kũrĩa River Jordan. Thigari na andũ arĩa othe mamũthikagĩrĩria makĩigua mũndũ ũranĩrĩra werũ-inĩ, na magĩthiĩ nĩgetha makamuone na mabatithie. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na kĩũria gĩake. Akĩmera nĩ harĩ na mũndũ ũroka thutha wakwa itaigaine nginya ona kuohora rũrigi rwa kĩratũ gĩake. Makĩmũria we nĩwe Kristo, akĩmera aca, niĩ ti niĩ Kristo. Kristo nĩ gũka aroka thutha wakwa. Niĩ ndĩmũbatithagia na maĩ, nĩ kũrĩ ũroka mũbatithie na roho na mwaki. Bwana asifiwe sana. Thigari onacio ikĩingĩra kũũria kĩũria, ikĩmũria we ithuĩ na ithuĩ tũgwĩka atĩa? Johana akĩmera iganagwo nĩ mũcara wanyu. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ magĩte kũiganwo nĩ kĩrĩa menakĩo. Andũ nĩ magĩte kũiganwo nĩ ũhonokio wa Ngai. Andũ nĩ magĩte kũiganwo nĩ kĩrĩa mararĩa na kĩrĩa maranyua.
marenda kugemia metha na indo cia waganu, marenda kugemia metha na matunda ma waganu. Nduraiganwo ni gatheri karia winako, nduraiganwo ni gakima karia winako, nduraiganwo ni kamusara karia winako. Uretha indo na njira ya waganu ugacigirira metha-ini nigetha wonekane we wi mbere na wi ngumo na ni uri igweta. Bwana asifiwe sana. No indo icio uigirire metha-ini, uigirire kacumbari haha, ni ka mundu uri kuigiritie kihiko-ini kia rume kwa rume. Bwana asifiwe sana. Nitoheo maandiko macio ni George Thiong'o. Ni ma ni Leviticus 19. Ngai akurathime. Ngai witu ni mwihokeku. Nikio ngugite ni ngumwira itanoimira to nigwendaga nyone kana ni mugutaukwo na ni tuthomete maandiko maya. Waigirira nyanya haha ukamenya ici ni cia kihiko kwa rume kwa rume, gachoma haha ukamenya giki ni gia kihiko kia rume kwa rume. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwega. Igano ni kiria winakio. Johana akira thigari igano ini musara wanyu, iganaguo ini kamusara kanyu na geka nini. Kiria kiratuma andu maingire mawaganu-ini niki? Ni tondu wa andu gwetha ngumo, gwetha gia kuria na gia kunyua, gwetha guikara wega, macindano manu munene, no wina macini nene, no wina nyumba thaka ina design thaka. Maundu macio mothe ni maundu maratengerania namo, na maratengerania na maundu maria mari ma guthira. Mwathani arogocwo. Tatuhe namba cia maguru-ini thiini wa ibuku ria Leviticus 19. George Thiong'o, na Ngai akurathime muno, na nduregete guka kungeithia wabici, ni wikarite muno. Haya, maandiko makoiga atiriri, mundu angikorwo ni wa gutahwo, uthikiririe muno, mundu angikorwo ni wa gutahwo ni egutahwo athie. Ni kuri matahitwo na irio cia nda, na ni mugwitikania nani. Ni kuri matahitwo na nguo cia magarurira, ni kuri matahitwo na maundu matiganite, ni kuri matahitwo na maheni me iguru muno. Bwana asifiwe sana. Ni kuri matahitwo nigetha magurirwo manyumba, magurirwo tuploti, magurirwo tukari tuimire tuingi, tukari tuimire tuingi tunini, tukari tu tunini tu watuona ni turedo ni tuire tunini tondu kau ringi na ringi no ukiigwe ndukuigwa thina kugurira murataguo. Mwathani arogocwo athuri. Bwana asifiwe sana. Ngai ni atuteithie, na ringi uramugurira na mutumia waku na yaku ngari ndahutagia, ndurekaga hutie. Ni tuimire lefo-ini iyo yaku gaga indo imwe te ngari ni cia thuri, ni cia nduothe itungate Ngai na igocithie Ngai. Ngai witu ni mwihokeku, no getua ngari yaku kigongona ndigucanagirio ni mundu. Tareke tucoke na thutha hanini thiini wa page 146, hanini tu nigetha uigue. Oh yeah. Na Ngai witu ni egututeithia, na Ngai witu ni egwika maundu mega. Bwana asifiwe sana. Nidakinya hau. Maandiko moigite atiriri, nituthomete na inyuĩ ndona haha nĩ makĩte ũndũ tuthomete na inyuĩ ũndũ mũritũ mũno. Ona twathoma nĩ ũkũririkana tũgĩthoma ũhoro wa tatu thĩinĩ wa maũndũ ma Alawii 19:27. Mũtikaneyenje mĩtwe yanyu thikĩrĩrio-inĩ, kana wĩyenje nderu ciaku mĩthia-inĩ ũcithũkie. Nĩwaigua, mũtikaneyenje mĩtwe yanyu thikĩrĩrio-inĩ. Thikĩrĩrio-inĩ nĩ haha na haha. Nocoka ũgakora ũngĩenja tũteru ũguo
tagathenge karia twathomaga ibuku riako twi thukuru. Bwana asifiwe sana. Tutikwamba kuigirira uhoro wa tattoo tondu ndamenya ni tugucoka tuigire tugikinya kuguririo cigana ona tugikinya kuguo Ngai ni egututeithia no tugucoka. Undu uyu wenjagwo uguo na ndore menjagwo makoragwo magikararia watho wa Ngai na makoragwo makiuna watho wa Ngai, na nikio wonaga andu aganu aingi gutire mundu wenjagwo style njega mutwe na mwari uguo ugatuika no aigirira kinyuthi enjai biu no menye muhukoti wa Ngai. Nikio tu mawona imundu iria ndaihu njaganu siko cienjetwo muhuko nduroneka. Ngai witu ni aregete. Bwana asifiwe sana. Take tucoke na haria tuthii na mbere wenda gukuhutiria hau hanini uguo. Aingi itu ni marenjwo na njira ya githemba kiu matekumenya na mategukurana na mategutauku, no aingi itu ni makoragwo makimenya me kigongona-ini fulani, me kigongona-ini gia gukararia Ngai, no we nawe uratua ni style, we uratua ni style. Bwana asifiwe sana. Akorwo kwi mundu uri gutu kuigua ni akiigue, akorwo kwi mundu uri gutu kuigua ni akiigue, na akorwo wi gutu uga ni ndaigua na Ngai undeithie. Bwana asifiwe sana. Ati mundu angikorwo ni wa gutahwo ni egutahwo athie, na mundu wa kuragana na ruhiu ari na rinde witu ndari hingo atakoragwo nake na ruhiu. Mundu ndari hingo atakoragwo nake na ruhiu. Mwathani arotuiguirira tha. Hau niho harionekaga ukiririria wa andu aria amure ona witikio wao. Ati hau niho harionekaga haha njuragano-ini niho harionekaga ukiririria wa andu aria amure ona witikio wao. Hau niho marimenyekaga. Na nikio ndiramurire nitugukugia na ihinda ria kumenya we niwe urethwo ni Ngai muno, no nitukugia no batithio tondu andu matire makurana uhoro wa batithio wa mai no uhoro wa batithio wa Roho Mutheru. Njiguaga andu makiario angi makoigo no Roho wa Ngai ni egututeithia na nituguthoma nitukumenya, na nigetha tumenye level-ini iria turi, nigetha tumenye turabatara ubatithio wa ki ndagika-ini no na ithaa riri, tondu mahinda ni makunderu, mathaa ni makunderu, na uria waigua na matu maku na uria wona na maitho maku ndiramwirire tuigage haha ngoro-ini thiini nigetha ukahota gutahikira Israeli. Niguo twathomire muthenya wa Sunday kuria njatha-ini, ni ukundirikania ni ibuku ririko uhote gutahikira Israeli. Na gikorwo ni uranyita ni tukuheana science cia maundu maria kwambiriria kuona mwariguo namo, cia maundu maria kwambiriria kuona muruguo namo, umenye ni ingirite kigongona-ini fulani, umenye ni ingirite mwena-ini fulani, na ndikwaga kumwira ni ngumwira nigetha munyite na mumenye. Tondu uhoro uyu wa gukorwo andu othe ni mekuinamirira ndamathi ino ndirakwirire yambiriirie gwaku mucii. Yes, tudikeri na twathomete Ezekiel 40 kwambiririe mwe yambiriirie gwaku mucii, no ni kuhoithio andu amwe marahoithio mihianano, ni kuhoithio andu amwe marahoithio mihianano. Ariu na arithe witu ni kuri mahoithitio mihianano ni ciana na makaingira thiini wayo, ni kuri mahoithitio mihianano ni athuri ona makaingira thiini wayo, ni kuri mutumia umwe wokire kuria njatha-ini wikaraga haha itura ria Kahawa West akinjira
makite kuu na ni atene muno kuu no akijira muthuri wakwa ni agarurukite tondu riu aroka na bara itari dona aroka na ciugo nditu itari dona arahura na roho wa guoya agiuka angetigira muno na mwana uria munyinyi university akijuri undu ucio ni kawaida kimwira reke tuhoe Ngai reke tuthaithe Ngai na ihinda riria riakinyire muthuri ucio akira mutumia wake nie riu umenye twithia kanitha kuna mutumia gikiuga aiko muthuri wakwa ni ambiriria guthii kanithari na ndindona agithii kanithari reke ndimume thutha Sunday magithie kuingira mutumia niho ahingũkĩire maitho akimenya na kũndũ gũkũ ti kwega kũndũ gũkũ ti kwega bare kĩritũha mũno tondũ nĩ kũingĩririo mĩrati na nyũmba nĩ kũingĩririo njohi nyũmba ũndũ atarĩ ona nĩ kũingĩririo tatha nyũmba nĩ kũingĩririo thakame ya mbũri nyũmba na nginya ciana ciake cia airĩtu nĩ cianyuithio mĩratina cianake nĩ cianyuithio mĩratina ũguo gũtirĩ mũndũ ũtaraingĩria mĩhianano gwake ũrĩa ũteiguĩte na ũrĩa ũtemenyete na nĩkĩo twarikanire na ndũgakorwo na ihenya na kũgũrĩria 13 ũrĩa ũreciria. Bwana asifiwe sana. Okorwo nĩ mutumia ugakoraga ni athire ciama-inĩ ciri ũhoro-inĩ wa mĩhianano, ugakoraga kũrĩa marathiĩ mahoya tũnyũmba twa mathanjĩ, tũnyũmba twĩna gĩko, na kũndũ kũu mathiaga nyũmba-inĩ ciago na aragũri ti kuga atĩ gũtikoragwo Biblia, no ũkoraga ĩrĩtwo nĩ mbĩa, ũkonera nĩ Biblia no nĩ ndĩa nĩ mbĩa na iganĩtio ũguo, kana ugakora nĩ njine, kana ugakora nĩ ndarũkangu na nĩ ngũnjĩka nguo. Bwana asifiwe sana. Nĩrakũnjĩkanga nginya nuthu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ kiugo kĩu nĩkĩo kĩnyararĩtwo, nĩkĩo ũrakora Biblia ĩkũnjĩtwo ũguo. Biblia, Bwana asifiwe sana, ĩhĩte kana tarũkangĩte maratathi kana ĩkarĩo nginya nĩ mũthũa, ũkarigwo Biblia nĩgetha ĩrĩo nĩ mũthũa rĩ. Ũguo nĩguo kwaga gũkoragwo, na tondũ nĩnjũĩ hatingĩaga mũndũ wanahĩtũkĩra kuo, ti kuo wathiaga, nĩ kũhĩtũka wahĩtũkaga, nĩ warorire ũkĩona. Ona akorwo nĩ kuo warĩ nĩ wakũrirwo, ona akorwo nĩ kuo wathiaga nĩ wakũrirwo, tondũ kiugo gĩkĩ nĩkĩo kĩrathiĩ kĩnyararĩtwo na kĩagĩirwo kĩene. Uthamaki ũyũ nĩguo ũrageria kũhatĩrĩrio no ndũngĩhatĩrĩrĩka, nĩ wĩyũragĩria, ndũkamake na ndũkainaine. Bwana asifiwe sana. Na ndũkaigue wĩna thĩna mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ, na ndũgeke ũndũ ũkenie mũndũ. Niĩ ndikaga ũndũ ũkenie mũndũ, kwanja mũthuri na mũtumia, ti njike ũndũ ngũkenie, ndingĩka ũndũ ngũkenie, na ndingĩgũthaitha onawe ndũgathaithe. Nĩ kwaria ũhoro ũrĩa wĩho na maũndũ marĩa meho na maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya. Ariũ na ithe witũ, andũ nĩ mahoithĩtio mĩhianano, na hau hakũhoithio mĩhianano ngwĩciria nĩ wambĩrĩria gũcokia meciria na thutha na nĩ wona. Na haha nĩ wona maandĩko nĩ matwĩra andũ aingĩ nĩ megũtahwo, andũ aingĩ nĩ megũtahwo, tondũ andũ aingĩ matihota gũkirĩrĩria thĩna. Ũguo nĩ megũtahwo nĩ kũrĩa kũrĩ na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Na haha ũgĩtahwo nĩ harĩa harĩ na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, nĩho andũ aingĩ mekuorerwo ruoro. Bwana asifiwe sana. Nĩho andũ aingĩ mekwenderia mĩĩrĩ yao, na worwo ruoro rũrũ rwa mũndũ ũhoro waku nĩ wathira, ũkamenya we wĩ ũthamaki wa nduma tene na tene, ũkamenya we nĩ mwaki-inĩ kurugucu,
Ngai witũ nĩ atũteithie, Ngai witũ nĩ atũthare na Ngai witũ atũhota. Na nĩkĩo maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, matukũ-inĩ maya andũ arĩa athingu mahoe makuhakuhĩhio, tondũ mangĩaga gũkuhakuhĩhio gũtirĩ ona ũmwe ũngĩkahonoka. Mwathani arogocwo. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ mathomithio ũhoro ũrĩa ũtariĩ, nĩgetha wĩtuĩre matua wega ma kũrũmĩrĩra ũthamaki wa Jesu Kristo, ũthamaki ũrĩa ũtacindagwo na ũrĩa ũtatoragio nĩ thĩ, na ndũrĩ hĩndĩ ũgatorio nĩ thĩ, ũthamaki ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũtarĩ gacĩra no ũtagacĩraga, ũgacĩraga wĩra-inĩ waguo mahinda marĩ mothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 13 na nĩ twacokera rĩngĩ kamũra-inĩ ga 8, nĩ twacokera rĩngĩ kamũra-inĩ ga 9. Akorwo kwĩ mũndũ ũrĩ gũtũ kũigua nĩ akĩigue, na nĩ njũĩ we wĩ gũtũ, ona niĩ ndĩ matũ no ndĩraiguĩra haha, to ti niĩ, nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ũguo agĩkwarĩrio na niĩ nĩ aranjarĩria. Roho Mũtheru wa Ngai akĩaria ũhoro wa ciana, ndĩna ciana nginya cia kĩroho. Roho Mũtheru wa Ngai akĩgweta anake, ndĩna anake, akĩgweta airĩtu, ndĩna airĩtu. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ tũtue matua mega ma kwanĩrĩra mũno na ma gwĩtigithũkania na ng'aragu cia thĩ, ũmaraya wa thĩ, waganu wa thĩ, twĩtigithũkanie na mehia mothe ma thĩ, na twĩtigithũkanie na ũhoi wa mĩhianano, ũinamĩrĩri wa ndamathia, ũinamĩrĩri wa nyamũ ĩno. Bwana asifiwe sana. Ũici nĩ ũkuongerereka mũno, na ũici wona wongerereka mũno nĩ tũrĩ rona no mũraiywo na thimũ, no mũraiywo na internet, no mũraiywo na maũndũ matiganĩte. Ũici wongerereke mũno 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 na ũthiĩ igũrũ mũno. Na haha ũici nĩ ndakũhighlightĩire na ngĩkwĩra nĩho hegũkinya andũ merwo, tondũ angĩkorwo thimũ yaku nĩ ĩraiywo rĩ, ĩkaplagwo ine, ĩkaruta details ciaku ciothe, nginya cia bengi, nginya kĩ, rĩu nĩho andũ mekwĩrwo aca, rĩu nĩ tũgũtigana na gadget ici, nĩ iratũithia mũno, tũgwĩkĩrwo mark. Ici nĩ ikũigwo thĩ ici. Ndamwĩrire haha na nĩndirarikanĩrio nĩ mũtumia ũmwe ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Germany. Ngĩmwĩra visa ici tũrĩte imũgiĩte nĩ igũthengio na irorete kahora kahora. Rĩu na mabũrũri marĩa mararĩ maritũ mũno mathiĩte mathengete kahora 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 kahora. No ti tekinoronjĩ na ti gĩthomo, nĩ gũkuhĩrĩria, tũrakuhĩrĩria gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo, tondũ maũndũ mothe no nginya mahinge, ũrathi wothe no nginya ũhinge thĩ yothe. Nĩkĩo ũrona rĩu ti kũritũ, ũgũkora visa ciothe nĩ ciathengio, ũkore maũndũ nĩ mahũthahũthio, ũkore maũndũ mothe nĩ marĩa mararĩ maritũ nĩ mahũthũ, tondũ ũrathi ũyũ nĩ mũhingu na nĩ mũkinyu, na harĩa hatigarĩrĩire nĩ hanini mũno. Ũguo ũici wongerereka, ng'endo ihũthe mũno, ikũhũtha nĩ tondũ wa namba ĩyo. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũgũkorwo ũkĩgeria kũgitĩra flat ciaku, nyũmba yaku ĩ haha, ngari ciaku ci haha, wathiĩ gwĩkĩra maguta no namba ũkũmũrĩkithia, wathiĩ shopping no namba ũkũmũrĩkithia, tondũ ũhoro ũcio nĩguo tariĩ ariũ na arĩ ithe witũ. Thaa ici ona arĩithi nĩ marahũke mathomithie andũ harĩa tũrĩ. Mwathani arogocwo. Ũguo gadget ĩno ciaingĩhia ũici mũno, nĩho hekuoneka ĩhĩ andũ aya nĩ matũire mũno, nĩ matũkohirie, na tekinoronjĩ hĩndĩ ĩyo no irambata, ũmenye kwĩ hĩndĩ ĩrarĩ 3,
Riu A4 riu ndona A5 ugo cino marota gũcirculate thĩ yothe magĩkuonaga ũrĩa wothe ũrathiĩ mena ũgĩ wĩ igũrũ. Bwana asifiwe sana. Mena ũmenyo wĩ igũrũ ũrĩa waririo nĩ ibuku rĩa Danieli atĩ naguo mahinda macio ũmenyo nĩ ũkongerereka, ũgĩ nĩ ũkaingĩha. Nake Isaia akĩaria akiuga ũgĩ witũ nĩguo ũgatũnina. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thikũ ici gũtirĩ andũ maretigĩrwo ta andũ a IT. Tene twetigagĩra accountant atĩ ũcio nĩ kĩ? Ũcio nĩ mũmathabu. Atĩ tũrandĩkire accountant tũtinamenya akĩiya milioni 10 kambuni-inĩ. Rĩu accountant matiretigĩrwo, andũ arĩa maretigĩrwo nĩ IT. Na tũmũndũ tũrakorwo tũtũceke tũirũ twenjetwo mohoko. Bwana asifiwe sana. Tondũ kaingĩra macini-inĩ ĩno karathogothania marandĩka rĩtwa gĩthirĩ marĩrutĩtie na thutha. Ngai witũ na nĩ mũgwĩtĩkania naniĩ ona arĩa me mawabici-inĩ. Kwĩ hĩndĩ ta rĩu ũngĩtara hĩndĩ yanyu Stephen Mũgũti, hĩndĩ ĩrĩa mwathoma mwaigua mũndũ nĩ accountant mũkamenya hĩ ũcio nĩ wa mathabu. Ona mbĩrĩria gũtonga nĩ mwamenyaga atĩ ũcio rĩ aiyaga na karamu, ndũkĩũĩ ũcio aiyaga na karamu. Mahĩtũkirwo nĩ andũ a IT. Nĩ mahĩtũkirwo nĩ andũ a IT. Ithe mũtianona kesi ũkaigua atĩ mũndũ ũcio nĩ wa IT aingĩrĩte kũndũ ũgakoraga mbeca ciothe cia bũrũri nĩwe ũraci control, akaingĩria imwe gwake na itimenyeke, agĩkamenyeka. Ai tũmacini tũtũ tondũ nĩ ũgĩ na ũmenyo wa mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ nĩ hekuoneka arĩa Ngai witũ athurĩte na akamũra marĩ na ũkirĩrĩria kiugo-inĩ kĩa Ngai, marĩ na ũkirĩrĩria maruo-inĩ maya. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone rĩu thikũ ici tene tũrahũthagĩra ID number mũno. ID number 4040 6060 99. Rĩu thikũ icio na thimũ ĩno no ũhũthĩre ĩrute details ciaku ciothe na kana nĩ bengi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu namba cia kĩbandĩ irathi ihanĩte ta irathi ũguo, ikahana ta irathi igaikũrũkĩrĩra, ikahana ta irambatĩrĩra rĩngĩ. No gwĩkũrĩ kũndũ irakĩhũthĩka wega na ũgakoraga ciĩkĩrwo irarehe kana nĩkũ, kana nĩ gwa KRA, kana nĩ bengi, kana nĩ thukuru kũrĩa wathomaga irekĩrwo ũkona ciere nĩ wathomire university, nĩ wagũire kĩgeranio kĩa mbere, wanyitire D na wĩ governor, wanyitire C na wĩ senator, ikarehe maũndũ mothe. Rĩu nĩ thimũ, tondũ ũhoro ũyũ nĩ ũkũrutwo thimũ-inĩ ĩno ũreheo mwĩrĩ-inĩ wa mũndũ. Bwana asifiwe sana. Na ngwĩciria nĩ tũratwarana na nĩ tũranyitana. Nĩkĩo wonaga waneana namba yaku ya thimũ ĩraruta details ciaku ciothe, waciarĩirwo kũ, wĩtagwo atĩa, hakuhĩ yuge kĩrĩa ũrĩaga ranji na kĩrĩa ũrĩaga capa, na hakuhĩ yarie yuge mĩĩrĩ ĩrĩa wendete. Ũguo nĩguo gũtariĩ na no nginya tũkinye hau, tondũ ũguo nĩguo maandĩko maroiga na nĩguo marathĩte. Na nĩkĩo ũrona haha maandĩko maroiga hau nĩho harĩonekaga ũkirĩrĩria wa andũ arĩa amũre. Andũ arĩa amũre ona wĩtĩkio wao. Nĩ tũkwaga gwĩtĩkia thimũ ici, nĩ tũkwaga gwĩtĩkia makio ya mũndũ, nayo ng'aragu ingĩhe. Bwana asifiwe sana. Na ndakũria hati harĩa mũrũgama mũkoiga cindwe maũndũ macio matikana tũkore orĩ nĩ ũkweherio tondũ igiria mũraũrute wĩra, tondũ ũguo nĩguo kiugo kĩroiga, na kiugo gĩkĩ no nginya kĩhinge, ũthamaki ũyũ no nginya ũhinge. Ingĩenda niĩ na ngoro yakwa woneke ũkirĩrĩria-inĩ wa andũ arĩa amũre, ingĩenda wonekane wĩtĩkio-inĩ, ingĩenda wonekane wĩtĩkio-inĩ wa kiugo kĩa Ngai,
witikio-ini waku niho ingienda wonekane, ona ni niho ndiririirie kuonekana witikio-ini na ukiririria-ini. Kwi hindi irikinya satisi kugura ni thina, na ndwikigura nyingi umuthi ati uige ni tegetha hindi ire gigakinya ukona cia gwikira. Bwana asifiwe sana. Gwikana kamwe koririe mwanake mwe woririe ithe na baba tondu tuhe rugano mugunda woimaga 1,000 hindi yanyu ri waregete kugura ika nyingi niki, akimwira hindi yo na 1,000 kuona no thina. Bwana asifiwe sana. Riu kiria ndirenda twike ni Ngai atuhe roho wa ugi, Ngai atuhe roho wa umenyo, Ngai atuhe roho wa gukiririria, na Ngai akorwo ni atwamurite ariu na ithe witu, tondu ni kuri na maundu tugukararia, na maundu mamwe maria tugukararia ni meguturehera thina whether you like it or not. Na andu ni matige gwitigira kuherithio, andu ni matige gwitigira kunyarirwo, tondu kiugo no nginya kihinge. Na niho ahunjia ingi marorira kuri ranjirire twina hinya wa kugarura iguru litige guka narua. Alafu ni muthuri muraihu na ndane na tai ya buru ngiamba kurora ngirigwo atiriri haiya ati ni tuithi mwene kanitha yakwi kugira kanitha no twina hinya wa kumurugamia tumamba tige guka. Nyambe ndie na nyue no guo niguo aranjirire ai nie ndugoke itaninite milioni yakwa iria ĩ bengi, itaninite ngiri ciakwa igana ciĩ handu. Ndiramuria na riu ni uthomithagia andu agwaku kuguũrĩrio ndingĩguũrĩria andu mage kuhotha. Uguo niguo aranjĩrire. Uguo mamenyaga kuguũrĩrio ni kuri guoya, andu mahota kuguremwo ni kuruta wĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Kĩrĩa ndĩrenda meciria-inĩ maku na ngoro-inĩ yaku nĩ ũkirĩrĩria, ũkirĩrĩrie maũndũ marĩa ũkuona, ũkirĩrĩrie maũndũ marĩa ũkũigua, ũkirĩrĩrie maũndũ marĩa ũkũhĩtũkĩra thĩinĩ wamo, tondũ nĩũramenya harĩa ũrorete. Na Ngai witũ arotũhe gũkirĩrĩria, Ngai witũ arotũhe kũũmĩrĩria, Ngai witũ arongerera wĩtĩkio thĩinĩ witũ. Gĩai na wĩtĩkio ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Wĩtĩkio wao, iwe wĩtĩkio waku wĩku, wĩtĩkio wakwa wĩha. Woi ningĩenda wĩtĩkio witũ ũkorwo kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũkorwo ũtaũku-inĩ wa kiugo kĩa Ngai, ũkorwo roho-inĩ mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Wĩtĩkio waku wĩha. Nĩhe kuoneka thĩinĩ witũ ũkirĩrĩria wa andũ arĩa amũre. Nĩkĩo ũrona mwĩtĩo ũitĩtwo thĩ, tondũ mũndũ ũtarĩ kĩndũ ndangĩhota gwĩtĩĩa. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha mũno. Ngwĩciria no tũrathiĩ tũkĩnyitaga ũhoro wa maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya na ũhoro wa maũndũ marĩa makinyĩte tũkĩonagĩra. Ũgĩ ũyũ noguo tũrahũthĩra, tondũ noguo ũragũkinyĩria ndũmĩrĩri na noguo ũrahũthĩka mawaganu-inĩ. Ũguo nĩwe ũgũ-choose mũrĩmo ũrĩa ũrĩ, nĩwe ũgũ-choose harĩa ũrĩ. Ta rĩu rũciũ nĩ tũgakorwo rũciũ hwaĩ-inĩ Ngai atũteithia nĩ Thursday, nĩ tũgakorwo tũkĩgeria gwĩka experiment ya Zoom. Nĩ tũkagĩa na Zoom meeting hanini. Nĩ njũĩ Jose nĩ abangĩte ũhoro ũcio, na nĩ njũĩ nĩ ũkaingĩrwo nawe, nĩ ũkaheo kodi yaku ũingĩre nĩgetha twĩke ũrĩa Ngai agatũteithia. Ũguo rũciũ ũgakorwo wĩharĩirie, arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, twambĩrĩrie gwĩka practice tene nĩ tene.
mwathani arotuiguirira tha muno na nĩ njũĩ nĩ gwĩkwo setting wega nigetha tukorwo tukionana ithuothe na tukĩiguana ithuothe na nĩ njũĩ maũndũ macio nĩ mekũhinga ke twĩkage practice tene tondũ nĩ wega gwĩka ũguo wĩ harĩa ũrĩ no tũgũgũkinyĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ nĩ twĩrirĩirie gũkinyĩra andũ aingĩ mũno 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 thĩ ĩno ya Ngai o ũrĩa kwahoteka. Nĩ kũrĩ mũtumia ũmwe ũrahũrire thimũ ũikaraga Israel na aranjĩra na andũ nĩ mathire Kenya na tũraria Gĩkũyũ wega aja niĩ rĩ gũkũ ndokĩte ndĩ mũirĩtu mũnyinyi ndokĩte ndĩ na mĩaka 25 rĩrĩ na mĩaka 51 na ndĩrenda kwamba rĩu gũcoka Kenya. Aranjĩra athikagĩrĩria kiugo gĩa Ngai tũgĩkĩaria kana ngĩkĩaria akarigwo kana arĩ o Isiraeli kũrĩa twaragia ũhoro waku tondũ wa maũndũ marĩa onaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na aranjĩra kũrĩ group igĩrĩ kũrĩ matendete Ngai kũrĩ matendaga kũigua ũhoro wa Jesu Kristo waganu ũrĩa kuo wa kawaida na Ngai witũ nĩ mwega nĩ twaragia mũno nake na Ngai amũrathime na nĩ wega tondũ njĩrĩire we nĩ mũhonoku na nĩ endete Mwathani. Hallelujah. Tareke twĩcirie ũhoro hanini wa wĩtĩkio na wĩtĩkĩre kũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania 11 okorwo ndirahĩtia no humbũrie Hebrews 11 ũnjĩrane namba cigana. Ũhoro wa wĩtĩkio rĩ, wĩtĩkio nĩ kĩ? Tarekei ndĩmwĩre na tarekei ndĩmũrute ũndũ. Wĩtĩkio witũ nĩ ũtũrĩte mĩaka mĩingĩ ũrĩ indo-inĩ. Ũgetĩkia nĩ ũkũgĩa ngari ũkagĩa, ũgetĩkia nĩ ũkũgĩa nyũmba ũkagĩa, no koiga nĩ hinya wa mahoya. Ũkoiga ciana nĩ igũthoma by fire by force, igathoma na igakĩrĩkia, no cio nĩ wĩtĩkio. Bwana asifiwe sana. Haha nĩho andũ aingĩ mekũra. Ũkoiga niĩ ngĩkinyia mĩaka 25 ngeka ũhiki mũnene mũno wa kanitha. No geka ũguo, ũcio nĩ wĩtĩkio. Ngĩnina mwaka ũngĩ ngũkorwo njakĩte nyũmba thaka mũno ina swimming pool, nyũmba thaka, nyũmba nene, na gũgekĩka tondũ ũcio nĩ wĩtĩkio. Bwana asifiwe sana. Nĩ wĩtĩkĩtie maũndũ maingĩ mũno. Ona hau ũkinyĩte rĩ, ũgĩkinyĩtio nĩ wĩtĩkio. Ũkinyĩtio nĩ wĩtĩkio, ũgĩkinyĩtio nĩ wĩtĩkio, ũkinyĩtio nĩ wĩtĩkio. Ai, niĩ ndoiga ndambĩrĩria process ya gũthiĩ Canada, ndambĩrĩria process ya gũthiĩ USA, ndambĩrĩria process ya gũthiĩ Australia. We no kahinga tondũ we wĩ njamba ya wĩtĩkio. We wĩ njamba ya wĩtĩkio. Haiya. We wĩ njamba nene ya wĩtĩkio na nĩ ngatho nĩ tondũ wa namba icio mwahe. Wĩ njamba biũ biũ ya wĩtĩkio. Oi. Rĩu ndĩrenda ũkinye level-inĩ ĩngĩ ya wĩtĩkio wa mũthemba ũngĩ. Atĩ niĩ nĩ ndĩretĩkia nĩ nguma thĩna-inĩ, ndigũtũũra thĩna-inĩ ũrĩa ndarerirwo naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, no getĩkia mũno na nĩ mokoima thĩna-inĩ ũkaheo cia magarũrĩra merĩ ũkona nĩ mahoya marĩa twathiaga na kũrĩa. Ona ũkĩrutĩte wĩra wa mahoya macio nĩ ũrutĩte wĩra wa mahoya ma Arboretum, Ngong'u, Mount Kenya na nyũmba ciothe cia mahoya. Nĩ ũrutĩte wĩra ũcio na tũgakena. Mwathani akũrathime mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ona rĩrĩ twaingĩra thĩinĩ wa Ahibirania 11 rĩ, Bwana asifiwe sana. Twarĩkia kũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania 11 rĩ,
iragituhe uhoro wa andu a Ngai a tene na tukamenya nĩ mocio nĩ wĩtĩkio. Bwana asifiwe sana. Nĩtwakinya ho, teke twambe tũingĩre hanini ũhoro-inĩ wa wĩtĩkio. No menye atĩrĩrĩ, ona ũkiuma Kenya nĩ gwĩtĩkia wetĩkirie ũgĩthiĩ bũrũri-inĩ ũcio rĩ, ona ũgĩka ũhiki ũcio waku wagũire rĩ, nĩ gwĩtĩkia wetĩkĩtie, no getĩkia kandeo mũno, ũgetĩkia mũtumia ũcio mũno, ai warĩ wĩtĩkio. No wĩtĩkio-inĩ ũcio rĩ, kĩhiko nĩ kĩaharaganire. Nĩ ũĩ tũtikareke wĩtĩkio witũ ũrĩa tũkũrĩte naguo ũnyue maĩ. Teke twambe tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania, ĩrĩ reference ya thĩinĩ wa Kũgũrĩrwo 13. Twambe tũthome o hanini nginya harĩa tũgũkinyia ũigue ũhoro wa wĩtĩkio. Na Ahibirania rĩ, rĩandĩkĩtwo nĩ ibuku rĩrĩ tondũ nĩ mũkararanagia mũno. Haya, rĩu rĩ, wĩtĩkio nĩguo ũmenyithanagia atĩ maũndũ marĩa merĩgĩrĩirwo nĩ mama, na nĩguo wĩ kĩhoto gĩa kũmenyithania atĩ maũndũ marĩa matonekaga marĩ ho. That's faith. Ũcio nĩ wĩtĩkio. Neyo nĩ faith. Na nĩyo rĩu andũ aingĩ rĩu tũrathomithia nigetha andũ sana rĩu mahorere kanitha, matikore kanitha, mũgĩe na wĩtĩkio. Jehova Ngai nĩ arĩũkaga kũmũrora, nĩ mũkũrathimwo na ploti, na nĩma nĩguo Ngai nĩ egwĩka ũguo, alafu nĩ mũgwaka, nĩ ndĩretĩkia ũguo, na ngagoca Ngai mũno tondũ ona nĩ ũgwaka ploti ĩmwe na namba 2 na ploti B na C ciothe nĩ ũgwaka. Ona gakari rĩ, nĩ ndĩretĩkia Ngai, nĩ ndĩrona nĩ ũkũgĩa gakari ka mbere na gakerĩ. Nĩ wĩtĩkio wa maũndũ marĩa tũtakoragwo namo, wĩtĩkio wa maũndũ marĩa tũtonete, tũgetĩkia ta marĩ ho. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Hallelujah. Rĩu rĩ, wĩtĩkio nĩguo ũmenyithanagia atĩ maũndũ marĩa merĩgĩrĩirwo nĩ mama, na nĩguo wĩ kĩhoto gĩa kũmenyithania atĩ maũndũ marĩa matonekaga marĩ ho. Teke tũthome raini ya kerĩ. Amu rĩ, nĩ ũndũ waguo athuri a tene nĩ magĩire ngumo njega. Haya, toya athuri aya tene, tondũ marĩko maroiga atĩrĩrĩ, athuri aya tene nĩ magĩire ngumo njega. Athuri aya magĩire ngumo njega rĩ, tarekei tuoye wĩtĩkio ũrĩa ũrabatarania ihinda-inĩ rĩrĩ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ũngĩũka woywo rĩ, gũtuĩke ũgũthiĩ gũikio manyoka-inĩ rĩ, marĩa makoragwo mahingĩrĩtwo ma kũherithia andũ arĩa aganu rĩ, no ũgĩe na wĩtĩkio atĩ nyamũ ĩyo yathĩ ndĩgũkũhutia. No ũringithanie wĩtĩkio ũcio na wa mũgũnda na wa nyũmba. Rĩu tondũ nĩ mũgĩtĩkĩtie na mũkona Ngai ekuo tondũ nĩwe ũkũrathimĩte na nĩwe ũkũhete rĩ, nĩ gũkũra ingĩenda ũkũre wĩtĩkio-inĩ. Nĩ gũthaitha ingĩthaitha Ngai areke ngũre wĩtĩkio-inĩ, tondũ nĩma maruo marĩa nderetwo namo nĩ maingĩ, no ngĩtĩkia Ngai nĩ ekũndoranĩria na nĩ andoranĩirie. No njĩtĩkie mũthenya wa ũmũthĩ ndutĩrwo ũira ta mũthuri ũyũ wetagwo Danieli agĩikio irima rĩa mĩrũthi, atĩ ona ndaikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi, mĩrũthi ĩyo ndĩkũndĩa. Nĩ nginyĩtie level ya wĩtĩkio hau. Mwathani arogocwo. Nĩ nginyĩtie wĩtĩkio wakwa level-inĩ ya gũkorwo athuri arĩa tene nĩ maikirio mwaki-inĩ, Shadraka na Meshaki na Abednego magĩikio mwaki-inĩ. Nĩ nginyĩtie level yakwa ya wĩtĩkio hau atĩ wona ndaingĩra mwaki-inĩ ũrĩa, ona mũthamaki niĩ ndikũinamĩrĩra mĩhianano, ona Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie agakũhonokia. Nĩ ũkinyĩtie level yaku ya wĩtĩkio hau. Bwana asifiwe sana. Githĩ ndwetĩkirie ũhoro wa nguo na Ngai agĩkũhe nguo? Githĩ ndwetĩkirie ũhoro wa nyũmba na Ngai agĩkũhe nyũmba? Githĩ ndwetĩkĩtie ũhoro wa kumagara na Ngai nĩ etĩkĩrĩte umagare, no gĩthiĩ ũtarĩ na thĩna no kĩgacĩra bũrũri-inĩ ũcio? Nĩ harĩ level ĩngĩ ya wĩtĩkio
ndirerirĩria tũkinye thĩinĩ wayo. Nĩ harĩ level ĩngĩ ya wĩtĩkio ndĩrenda ariũ na arĩ ithe witũ tũkinye thĩinĩ wayo. Athuri aya magĩire ngumo njega nĩkĩ? Mwathani arogocwo. Magĩire ngumo njega nĩkĩ? Nĩ tondũ wa wĩtĩkio. Matoranirie nĩkĩ? Nĩ tondũ wa wĩtĩkio. Itanjĩrai atĩrĩrĩ, wĩtĩkio wa gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua rĩ nĩ wĩtĩkio namba cigana? Wĩtĩkio wa nyũmba rĩ na mĩgũnda rĩ nĩ wĩtĩkio namba cigana? Nĩ kĩrathi twambĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Nĩ kĩrathi twambĩrĩirie. Wĩtĩkio wa nguo cia kwĩhumba rĩ nĩ wĩtĩkio namba cigana? Wĩtĩkio wa kuma nja ya bũrũri rĩ ugathiĩ bũrũri wa ũgeni nĩ wĩtĩkio namba cigana? Ndũkaire ka wĩtĩkio kau, ndũgakaire, ndũkae gũkahũthia. Nĩko Ngai egũkũria, nĩko Ngai egũtheremia. Bwana asifiwe sana. Wĩtĩkio ũcio nĩguo Ngai ekũnenehia ũthiĩ ũkũrĩte ũthiĩ ũkĩmenyaga kwĩ Ngai. Githĩ tũtiheagwo ũhoro wa masters seed, ũhoro wa kabegũ kana kahĩndĩ ga karatarĩ? Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ndũkae kwĩnyarara wĩtĩkio-inĩ ũcio, ndũkae kwĩhũthia wĩtĩkio-inĩ ũcio. Kĩrĩa ũgwĩka nĩ gũthiĩ ũkũrĩte kahora ũkamenya haiya Ngai ũrĩa wandutire bũrũri wa Kenya rĩ nĩwe Ngai ũrĩa ndĩratungata. Ngai ũrĩa waheire nyũmba rĩ nĩwe Ngai ũrĩa nyendete ndigarũrũkĩte. Ngai ũrĩa wathomithĩirie ciana rĩ nĩwe Ngai ũrĩa nyendete. Nĩ wĩtĩkio ũrakũra ũrathiĩ ũkũrĩte. Ngai ũrĩa wanjĩrire nĩ ekũhe ploti na akĩhe rĩ nĩwe Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. Woka kũnyitũkĩrio Ngai-inĩ ũcio rĩ nĩ ũkwĩricũkũ. Uge we ndũkwendaga na ndũkũmenyaga. Mwathani arogocwo. Rekei wĩtĩkio witũ ũkũre na ũgimare. Tondũ wĩtĩkio wakũra na wagimara nĩ tũkũhota gũtoria mbara ciothe cia thĩ ndaimono ikĩendaga na itekwenda. Wĩtĩkio wakũra na wakinyanĩra nĩ tũkũhota gũtoria mbara ciothe cia mũcukani ariũ na arĩ ithe witũ na gwĩciria nĩ twanyitana. Bwana asifiwe sana. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ta rĩu ũngĩtwo handũ wĩrwo atĩrĩrĩ nĩ ũgũtiga kuga Jesũ nĩ Mwathani ũrengwo karwara gaka ka mbere ga kerĩ, ũcio nĩ wĩtĩkio ũtariĩte. Nĩ njũĩ nĩ mũgũtoria na mũtikugũkwo ũrĩa mũĩ na ũrĩa mwĩtĩkĩtie na ũrĩa mũtariĩ na ũrĩa mũhana. Ona twathecwo cindano cia maĩ tũtikugũkwo kuga Jesũ nĩ Mwathani. Na Ngai ũndeithie ndikanoigũkwo. Ngai ũteithie kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩtikanoigũkwo. Bwana asifiwe sana. Athuri arĩa tene magĩire ngumo njega nĩ tondũ wa wĩtĩkio. Na maandĩko matwĩra atĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio ariũ na arĩ ithe witũ atĩ ona wĩtĩkio wao hau nĩho harĩonekaga ũkirĩrĩria wa andũ arĩa aamũre. Ona wĩtĩkio wao nĩ ũkuonekana ruo-inĩ rũrũ, nĩ ũkuonekana thĩna-inĩ ũyũ kana nĩ ũkũgarũrũka. Ithe nduona mũtumia wa Loti nĩ ehũgũrire akĩririkana ngũkũ ciake, akĩririkana mbũri ciake, akĩririkana indo ciake, akĩhũgũra. Nĩ ũkuonekana wĩtĩkio-inĩ ũyũ. Wĩtĩkio wa indo tũgĩtĩkĩtie Ngai nĩ atwĩkĩire. Githĩ ti ũkĩgimare wĩtĩkio-inĩ ũyũ? Githĩ ti tũkĩgimare kiugo-inĩ kĩa Ngai? Githĩ ti tũkĩgimare maũndũ-inĩ? Mwathani arogocwo. Athuri aya tene rĩ nĩ magĩire ngumo njega. Tandĩka mũthuri ũmwe wa tene hau wagĩire ngumo njega nĩ tondũ wa wĩtĩkio na agĩtoranĩrio nĩ Ngai. Taririkana ndungata arĩa marĩ arutwo magĩtuĩka atũmwo. Ona ũmwe wao athenga thĩinĩ wao kanitha ndwagagire ũgwĩtwo Judasi na kanitha ndwagire hinya.
Nĩ ũkuona mũndũ okĩte na kabiki getagwo atĩa karĩa gatinagia mĩtĩ. Gatinagia nĩko getagwo power saw kana getagwo hacksaw ndiũĩ. Ngũcia nĩko power saw. Okĩte power saw na power saw akaingĩra agakora nĩ ũgũtiga gũthoma ibuku rĩu. Nĩ ũgũtiga gũthoma ibuku rĩrĩ. Agakarurumia. Akaria ta mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Gĩthingithia koiga nĩ gũtinia. Na nĩ mũtũ aratinia. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkũũmĩrĩria wĩtĩkio-inĩ ũyũ. Yes. Kwĩna andũ aingĩ. Bwana asifiwe sana. Ũkona thigari ciũkĩte. Nĩ ũgũtiga kuga Jesũ nĩ mwathani. Magakora tharithi mbere ya haha kũgũrũ ya gũkũiguithia ruo. Ũkoiga ndiĩtiga. Ũkĩrathwo ya kerĩ ya gatatũ kũiga nĩ ndericũkũ. Yes. Joshua rĩrĩ riũa rĩrũgame. Wĩtĩkio wa Joseph. Wĩtĩkio wa Mathayo na Elijah na Abrahamu. Wĩtĩkio wa Noah na Job. Na John ũtũrathoma ũhoro wake. Bwana asifiwe sana. Wĩtĩkio witũ nĩ ũgũkinya hau arĩ na rĩithe witũ. O ĩtagwo power saw. Tanjĩra tau haha ingĩrĩ andũ erĩ mena nguo njirũ tondũ matirakenio nĩ kĩgongona. Ĩthire nĩ ũgũtiga kuga Jesũ nĩ mwathani. Haya reke tũhũthĩre mũthuri ũcio mũrata witũ gwĩtwo Gĩthingithia. Oiga nĩ gũtinia. Nĩ gũtinia. We Stephen na David na Moses. Bwana asifiwe sana. Kagambia na nĩ werorera irio ngingo. Nĩ ũkugũkũ ũkinyie telefoni ĩrĩkũ ya wĩtĩkio. Ũkinyie telefoni ĩrĩkũ ya wĩtĩkio ari na rĩithe witũ. Nĩ tũkũgĩa na ngumo njega wĩra-inĩ kana nĩ kanua twĩ nako. Ngai teithia. No tũhotanĩre. Aya nao marona mwaki nĩguo ũyũ. Na makero atĩrĩrĩ mũrorete gũikio mwaki-inĩ ũrĩa nĩ mũkwĩricũkũ. Nĩ mũkũhoya mĩhianano. Makamwĩra mũthamaki thikĩrĩria. Iyo nĩ level ihana atĩa ya wĩtĩkio. Nĩyo ndĩrenda tũkinye. Na nĩkĩo ndĩrenda Ngai atũgarũrĩre. Bwana asifiwe sana. Ngai atũgarũrĩre nginya marĩtwa maya tũĩkaine. Taito ici itigakomakie. Nĩ njega. No itigakomakie na itigakoinainie. Bwana asifiwe sana. Agaiki mũthamaki ona Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie angĩaga gũtũhonokia ithuĩ tũtikoinamĩra mĩhianano. Nĩ mwaki-inĩ. Bwana asifiwe sana. Stephen agũthagwo na ihiga rĩrĩ akoiga ndona igũrũ rĩhingũkĩte. No weterere ihiga rĩa kerĩ na rĩa gatatũ kana nĩ kũũra ũkũũra. No kĩgeria kũũra ũkũũrĩra kũna wĩ mũrigicĩrie. Atĩ ndona igũrũ rĩhingũkĩte. Nĩ tũgũkinyia level ya wĩtĩkio. Nĩ twĩtĩkĩtie indo citũ. Ngwĩciria nĩ mũranyita ũrĩa ndĩroiga. Niĩ tani nĩ njĩtĩkĩtie na ndetĩkirie nĩ tũkũgĩa na TV ya kũhunjia. Anema nĩ yonekire. No rĩrĩ nĩ harĩ na wĩtĩkio ũngĩ wĩ level ya igũrũ ũrendekana wa kũrega mwĩrĩ ũyũ. Wa gwĩtĩkĩra kũigua ruo nĩ tondũ wa wĩra wa Mwathani. Nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai witũ. Nĩ tũgũkinya level-inĩ ĩyo igũrũ ya wĩtĩkio. Nĩgetha kiugo gĩkĩ kĩhinge. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa raini ya 10. Mũndũ angĩkorwo nĩ wa gũtahwo nĩ egũtahwo athiĩ. Nĩ kũrĩ megũtahwo nĩ ruo ũkagũthwo hani ũkoiga kana ng'aragu mũkarekererio ng'aragu. Na tondũ ndwĩthiĩ kũgũra kana kwendia mũtu. Ndũrĩonaga nyeni cia kũrĩa, ndũrĩonaga nyeni cia kũgũra. Tondũ ndũrĩ mwĩkĩre ruoro ũkaherirĩka nĩ ng'aragu ũkoiga rĩu baba niĩ reke ndĩricũkwo nyambe ndĩ hanini njoke njuge Jesũ nĩ mwathani. Ũthamaki wa thega. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ megũtahwo na mũndũ wa gũtahwo nĩ egũtahwo na thĩ.
nĩ kũrĩ matekũherithio maherithia manene. Ngai witũ arohotanĩra na akũhotanĩre. Atĩ mũndũ angĩkorwo nĩ wa gũtahwo nĩ egũtahwo athiĩ. Mũndũ wa kũragana na rũhiũ ndarĩ hingo atakoragwo nake na rũhiũ. Hau nĩho harĩonekaga ũkirĩrĩria wa andũ arĩa amũre ona wĩtĩkio wao. Ndungata cia Ngai, rekei tũhoe Ngai atũhe ũkirĩrĩria na reke tũgĩe na wĩtĩkio mũingĩ na mũrũmu. Tũgĩe na wĩtĩkio mũingĩ na mũrũmu. Mwathani arogocwo. Nĩ ũkũgĩa na wĩtĩkio ũcio. Wĩtĩkio ũyũ nĩ ũgũkũra thĩinĩ waku. Yes. Tondũ wa mbere nĩ ũrakũrĩra wĩtĩkio-inĩ kahora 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 kahora. Ũguo ona wĩtĩkio ũyũ Ngai nĩ ekũreka ũkũmie ngoro. Wage gwĩtĩkio ũndũ ũngĩ. Atĩ ona ndakua ndikugwo kũ. Ona ndoragwo ndikugwo kũ. He hĩndĩ ĩmwe ndendire gũcirithio nĩ athuri. Tũthiĩte ũthoni handũ. Othe makĩgeithania ngeithirie makĩgeithanirie. Ngiuga niĩ ngũmũgeithia ngeithi cia gwitũ. Cia gwitũ nĩ Mwathani arogocwo. Ugai ameni. Makiuga ameni. Ngĩmera icio cia kwanyu niĩ ndiciũĩ. Nĩ twarĩ kũndũ na thĩinĩ mũno. Nĩ twarĩ na mũtumia wakwa. Ngĩikara ngĩkĩaria ũrĩa ndakĩaririe. Ngĩikara thĩ mũthuri ũmwe akĩnjũria atĩ watugithia atĩa? Ũrenda gũthondeka ithuothe tũrĩ hau. Ngĩmwĩra niĩ ndiũĩ na ndũgatindie ũkĩnjirithia. Mũndũ nĩ athiĩ kũrĩa oĩ kana kũrĩa ekwenda. We waria gĩkwanyu na niĩ ndaria gĩgwitũ. Korenda njarie gĩgwaku na ndikĩũĩ. Mũndũ akĩaria rũthiomi atoĩ agĩcukaga we mwenye. Makĩrorana. Ona ndeciragia ndikumĩra. No na niĩ ndainũkire ũthoni ũtarĩ mũthiru. Nĩ waigua? Bwana asifiwe sana. Ona ngĩrĩa no mandoraga na no merũmaga ini. Kĩni. Gĩkĩ nĩkĩo kĩni. Kĩromo. Atĩ watwĩhĩtithia atĩ. Ngima ũguo njugire nĩ gĩgwitũ. Na hĩndĩ ndĩkwene ndĩ bũrũri wa ũgeni. Noguo na inyuĩ mũroiga nĩ gĩkwanyu. Niĩ ndikũgathĩrĩria maũndũ macio manyu. Ngũgathĩrĩria maũndũ ma Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. Ũtangĩgĩtinda ũgĩkua kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ. Na ngĩnegenia MC. Ngĩmwĩra MC nĩ waria rũtũrĩko. Na Ngai ũyũ nĩ egũkũherithia we na nyũmba yaku. Nĩ ndakũruma. Na ndiathiĩte kũruma na ndarĩ na kĩrathimo. No he handũ hakinyaga ũkahiũkĩrwo. Ugakora waga kwaria rĩ bara nĩ gũkũritũhĩra. No ũngĩruma na mbere. Nĩ ndoha meciria maku. Nĩ ndoha mĩkĩre yaku ya maũndũ. Na ndakwĩra oimire itũra rĩa Naikuru handũ hetagwo Lanet. Agĩũka kũnjetha kanitha-inĩ. Akĩnjĩra wanjoheire ũthoni-inĩ. Nĩ ndohekire. Gwathire ona nona mũndũ wa Ngai. Njiguĩrĩra tha. Ngĩmwĩra niĩ ndirĩ na tha ciaku. Kĩrĩa ndoha nĩ ndoha. Na ndarĩkia nĩ ndarĩkia. Thiĩ ũthaithe Ngai. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ kũrĩ andũ merũrĩmĩ ruotũrĩka. Na nĩ kũrĩ andũ matangĩhota kwarĩrĩria Ngai ikundi-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ matangĩhota kwarĩrĩria na hunjia ao ikundi-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ matangĩhota kwarĩrĩria wĩtĩkio wao ikundi-inĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ rarigwo atĩ rĩu kwarĩrĩria ũhonokio wakwa andũ aya moige atĩa. O mokire kwarĩrĩria wao we ũkuga atĩa. Kawe ũtarĩ mũndũ ko tendete. Ĩnĩ ũrĩa ndĩyendete niĩ na ũhonokio. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩwe ũkwĩmenya na wĩtaũkwo. Gwatuĩkire ũcio nĩ ang'athia. Na aroka gũthamakĩra gwitũ. Na gũkũ nĩ ithuĩ tugaga. Ngĩmwĩra mũtingĩnyuithia miuma yanyu. Ndingĩmenyua
ngemera kwenda kuharagana ni kuharagana. Bwana asifiwe sana. Ni refo ya witikio ni tugukinyanira witikio ni wa gukirireria ari na rithe witu we ni raigwa tugutobora kana igwa tugucoka na thutha. Bwana asifiwe sana. Ari na rithe witu rekei tutige gwitigira na tutige kuguoyohio. Miume yenyithagia andu ithondekagwo ni andu na nikio na ndira kunyuithia wakwa wa witikio. Ngurufu ni igiri na gutiri hindi kuri gwakorwo side moja, inakuaga side mbili, side ya upinzani na wenye wako. Haleluya, ugai amen na muge Jesu ni mwathani. Na ha uhoro wa witikio muge Ngai turute gugwitikia na gukwenda muno, na Ngai ututeithie tutikwiricuku. Ngai itu ni mwihokeku. Tukiinuka niguo reverendi njirire hei ni nguona ata megutukora haria tuguikarite na rinahota kuria wega ni ngimwira ku mundu ndariaga ahinyitie ni ukaruma ukameria naruo nigetha ungiona gugiukwo ri. Na ndamwirite tukiingira kundu guku tareke tugarure ngari tutige kuhingiririo tumirorie na farai tondu uria ndona ri tutiri agwataniro imwe na andu aya. Na nikio ndakure ni turithiaga ni turiaga guthie maruga-ini maingi ona me my your brother kana me ona me na my your sister ukaga guthie. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na nima tondu tuimiri ugu tukigira na ngutha wa hama tugatua no nduturageithia tugithiruka ugu zato tuigite ngari bara-ini irorete na barari tuingira no guthie. Bwana asifiwe sana. Rekei tutuike andu akuruirira o mararuirira ciama ciao, mararuirira itindo ciao, marenda gutucokia kuria turenda gucoka kuria o macokire tucoke nao ni macoke mariki. Bwana asifiwe sana. Na yaku ni korwo ari sa yaku ni korwo ari sa uguo niguo ucio niguo mwihitwa wa mundu wa Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu amurathime. Twakinyia hau ha witikio na gwiciria ni wataukwo ni witikio akorwo ni wataukwo ni witikio na njira ingi unjira ni ndataukwo. Ni witikitie witikio wa kuria na kunywa ihinda iraihu, ni witikitie witikio wa kwihumba ihinda iraihu, witikio wa kugura migunda na nyumba ni witikitie ihinda iraihu. Ni urendo o graduate wa babatire hani uhoro-ini wa witikio ngi. Haleluya. Ni tuiguanira na hana ha witikio ri ni he kubatara. Bwana asifiwe sana. Kindu gitagwo ukiririria ni he kubatara ukiririria tondu Ngai ni Ngai. Ni tari uria njitikitie ndunginjenjia. Ni njitikitie Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, na ni njitikitie ona ndagika-ini ino ni ngoro ino yakwa arathaithanirira giti-ini gio thamaki aikarite guoko-ini kuorio kuohotani. Ucio muroiga tutigane nake ni ndigũtigana nake. Ona gikuyu giothe kingicenjia ni ndigucenjia. Ni ngwira Ngai Mwathani wako aunjoe na Roho Mutheru anjoe ni anjariirie. Tondu ni kwaririo njariirio na mugambo, ni kuigua njiguite kiugo kia Ngai. Ona we igua mugambo wa Ngai na witikie Ngai. Ndiroiga ndi mwega mawathe mandu ngoragwo namo no witikio wa Ngai tinaguo. Kwaga kuinamira mihianano ndikuinamirira, gucoka unduire-ini ndigucoka, na mburi cia hakwa ndikumuhe, na ndi muthuri mugima. Bwana asifiwe sana. Witikio wa kwaga gutukania Ngai uria nyendete, witikio wa kwaga gutukania
Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wa igũrũ mũno. Inyuĩ thiĩ na mbere na maũndũ manyu. Bwana asifiwe sana. Na ti thĩna ũratũma hunjie, nĩ wĩtĩkio wa atĩ kwĩ Ngai na kũmenya kwĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Thĩna ũrĩa ndĩnaguo ndagĩka-inĩ ĩno rĩ, nĩ kana nĩ ngatũrania na Jesu. Ũcio noguo ũndũ ũrĩa ũrangia, no ti indo cia thĩ. Ngai arogũteithia, Ngai aromũririkana, na Ngai amuongerere wĩtĩkio, na Ngai atuongerere ũkirĩrĩria. Nĩ tũkarora ũhoro wa ũkirĩrĩria rũciũ, Ngai witũ atwĩtĩkĩria tũhutie na njĩra nyinyi toguo twahutia ũhoro wa wĩtĩkio na njĩra hũthũ. Na rĩu no wambĩrĩria gũtaũkwo na kuona wĩtĩkio rĩ, nĩ kũrabatarania ũngĩ wĩiga igũrũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ wĩtĩkio ũrĩa tũretĩkia, kaĩ nĩ wa kũrĩa na kũnyua ĩ, kaĩ nĩ wa kwĩhumba ĩ, kaĩ nĩ wa kũgũrania indo citũ ĩ, na nĩguo no wĩtĩkio. No rekei tũkũrakũre na tũgimagimare. Bye bye. God bless you. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũhui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro, nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ, kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai. Na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesu mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro, nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ, kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ.
mageta arĩa theru nĩguo mahuruke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana.